Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia uu Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tugitonya gikeno-ini gia uthamaki wa Ithe witũ, Nitugetwo na maritwa, ithuĩ nĩtũgetwo na marĩtwa, tugitonya gikeno-ini gia uthamaki wa Ithe witũ. Wow. Nitwakugeithia ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. No ageithika hari hothe uri mwiroreri wa Theophilus Television. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria na nihonokete Jesu ni Mwathani. Amen. Amen. Na niĩ ngetwo Bishop John Githire, ngetikia wi thiini wa Mwathani na niĩ ndĩ thiini wa Mwathani, no tugi wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Yes. Thewitoro gwika wega tuoka gugwitira mahoya ni Friday ino iroka ya mweri 7 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Amen. Amen. Ni muthenya wa Friday ino ino irake niguo tugatungana kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njathaini, our mother church, mweri cigana? Mweri 7 mweri wa 10 mwakani uyu. Ukageria ukinye tene tondu niguo muthenya witu munene wa Friday ni werake, Friday ni weroka wa gukura marigithathi. We hau na wikirigithathi na nduri wakurwo uririkane tugakorwo tukirora kiugo kia Ngai thiini wa maandiko matheru ma Jehova Ngai uhoro wa ukuri wa marigithathi. We hau wikirigithathi kana we hau wina kana gaku karigithathi. Karigithathi ni kuga ni first born. Kana we hawe wina gacushu kana kaguka karigithathi ni ugoka muthenya wa Friday tondu nitukanyitanira hamwe nawe uhoro-ini wa igongona riu ria gukura marigithathi tuteithitio ni Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru, na twathitwo ni kiugo kia Ngai uria mutura muoyo na ndugetigire. Ndukae gutgatira na ndukae gugacererwo ni ugoka angikorwo mwana cukuru ni ugakua mbica ya mwana uke tuhoe hamwe na ni njui muthenya ucio ni munene tukidedicate marigithathi maitu na kuri Jehova amu akoiga na undu wa hinya wa kiugo giake mwana wothe wa irigithathi umite nda ya mutumia niwe mwana uria Jehova Ngai erire Musa ere atumia Israeli mamurehere kigongona-ini. Koguo muthenya wa Friday niguo turatwara marigithathi maitu marigithathi mari ma mutumia. Athuri rehei atumia anyu nigetha tukure marigithathi turi hamwe. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui muthenya wa Friday eno yukite mweri 7 mweri wa 10 muthenya wa gukura marigithathi maitu. Mugakinya tene
ona ithuĩ nĩtũgakinya tene. Nĩguo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Amen. Amen. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idhui na idhui twehokete ate noe gushoka
ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na Ngai ũrũ nĩ wega wa Ngai na ngagĩa na ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ kũgitĩrwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũkamenyererwo na tũgatũũrio nĩwe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ no rĩho ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai ndĩho thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũmwambararie nĩgetha tũmũtũgĩrie nĩgetha twarie na tuge Jesũ nĩ mũthamaki na tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno nĩkĩ atũhotithia na twĩtĩkĩria gũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ na gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũthurĩire na wĩra-inĩ ũrĩa atwamũrĩire. Ngakwĩra karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja o harĩa mũndũ arĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ wega tũgoce Ngai hamwe tũhoe Ngai hamwe na twambararie Ngai witũ hamwe. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Mrs. Kariuki, Milka Kariuki na Jethero. Ũguo twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tũhoe Ngai nĩ tondũ mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Mahoya nĩ mũhinya witũ, mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Thĩinĩ wa mahoya nĩ kuonekaga maũndũ manene, nĩ kuonekaga ũtorania mũnene na hinya wa ihoya. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na atũtongorie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrie Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega na atũhe mahinda mega
ndagĩka iria gũtwĩhokera gũkorwo twĩ haha, rekei tũkorwo tũkĩambararia Ngai, tũkorwo tũkĩgoca Ngai, na tũkorwo tũkĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ o mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya nĩ matũmaga mĩrango ĩhingũke, mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke, na nĩ mahoya matũmaga tũgaĩrwo ũrĩa Ngai witũ endaga. Ũguo through mahoya nĩ tũgayagĩrwo iheo cia Ngai, nĩ tũgayagĩrwo wĩhokeku wa Ngai, na tũkagaĩrwo ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. We nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũngitĩrĩte na ũkangitĩra hamwe na bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana, ona ũkagitĩra kanitha waku, ona ũkagitĩra andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ũgitĩri waku nĩ ũmakinyĩrĩire. Ngai ndũkae gũtũrũithĩria mawĩhia na mawaganu maitũ, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo twarĩirie, tũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo tũrekere. No ndũgakareke tũkinye ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai nĩ warĩtie na iroto na cioneki. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ kũndũ tũkanĩtio no tũgekora nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩrĩtwo tũtikaingĩre no tũgakora nĩ tũingĩrĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩrĩtwo tũtige no tũgakora nĩmo tũreka. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ringwo nĩ tha ciaku, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ tondũ ũtorania waku nĩ mũingĩ. Jehova tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũngitĩre niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana na nyũmba yakwa yothe, ona kanitha ũyũ Mwathani ũgitĩre na ũmenyerere. Ũũru no mũingĩ ũrĩa tũthingatĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha no kĩingĩ, ruo no rũingĩ, no we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa twaragia nake. Tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano, mĩbango yothe ya andũ arĩa maitaga thakame, Jehova ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wayo no tũtigithũkanie nayo. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ ithuĩ tũĩrĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru tũtikanoragane. Ũũru wothe wa andũ arĩa maganaga, Jehova ithuĩ tũtigithũkanie nao, tondũ twĩrĩtwo twĩnyihie na tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano othe, arĩa marambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao. Jesũ tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai itaragia, tũtikũhoya ngai iria ithianagĩra, ngai ciũraganaga, ngai ciciranagia ũũru. We tondũ wĩ muoyo ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwa tha. Tũgitĩre Mwathani rĩrĩa tũroimagara, ona rĩrĩa tũrahũndũka. Twetia mũraika mũrangĩria tũrangĩre mũthenya na ũtukũ, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo,
ona riria twi mawira-ini maitu, ona riria twi barabara-ini tukiumagara na tukihunduka, twetie ugitiri waku Mwathani. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu na meciria maitu. Nitutuite matua mega na marumu ma kuga wi Ngai, na tukoiga gutiri Ngai ungi tawe. Tutiecenjia meciria tondu we wi muhotani. Ritwa riaku ni itheru muthamaki munene wa nene, ritwa riaku ni riri hinya. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, uru uria urathugundwo kana urabangwo ni ahoi mihianano, magongona mararutwo, ithuĩ matietukinyĩrĩra na ithuĩ matietuona nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũirigo rwega rũrĩa tũigĩire rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ itũũra rĩirigĩre, itũũra imenyerere na itũũra igitĩre. Tũũra tũmenyereire no tũgitĩrĩte. Jehova, arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya na atumia me moko-inĩ maku. Anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi ci moko-inĩ maku. Mũndũ wothe twĩtanĩtio nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtirĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ. Twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ Jesu nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tondũ Ngai witũ nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa hinya waku. Twehitha harĩwe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku na tũtikuma moko-inĩ maku tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Rũgamia wĩra waku na ũrũgamie kĩgongona gĩkĩ, na ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩorotwo tondũ mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Ũyũ nĩ wĩra waku, ũrũgamĩrĩre Ngai, ũhotanĩre, ũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe, twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe tũgũthiĩ twetia ũgitĩri waku na twetia ũtorania waku. Ringwo nĩ tha kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, ona ũringwo nĩ tha cia wĩra waku Mwathani, ũmenyerere o ũguo nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Arahũra itugĩ mũthamaki wa thamaki, makorwo meiguĩte na maikare memenyete na metaũkĩtwo. Nĩ tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thĩ ĩno Mwathani nĩ kwagarara uge waku. Na rĩu tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra ithuĩ tũtirĩ uge waku tũkwagarara. Gũtirĩ kiugo gĩaku tũkũhũthia, gũtirĩ kiugo gĩaku tũgũcenjia, ona kana tuongerere. Tũkwaria ũrĩa mũgambo waku ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra
nĩ mũtharaba anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakobo wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakobo wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na kũruta wĩra wa Ngai na kwĩĩkĩra hinya ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ hinya na ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ thayũ.
nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agitagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Na Ngai ndanogaga nĩ gũtũkua kĩndayaya nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake. Na Ngai ndaiguaga thĩna gũtũringia mĩkuru yothe ya mathĩna. Ngai nĩ atũringagia. Ngai ndaiguaga thĩna ona gũtũhe ũgitĩri rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ agitagĩra andũ ake na Ngai nĩ amamenyagĩrĩra. Ũguo Ngai witũ arotũmenyerera, Ngai witũ arotũgitĩra, Ngai witũ kũrĩa kũriku mũno na kũrĩa kwĩna maũndũ maritũ mũno, njĩra iria iritũhĩte mũno, Ngai witũ arotũrũĩrĩra na atũkue tũhonokie tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ thugundo ikoragwo igĩthugundwo thutha waku wĩ ũtoĩ, na kaingĩ ithugundagwo nĩ arata aku. Ngai arokũrũĩrĩra thugundo-inĩ icio njũru. Cirathugundwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku, cirothugundwo nĩ tondũ wa mũikarĩre waku. Ngai aroharagania ndundu cia thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ ũritũhagia ng'endo cia thũ citũ aroritũhia na athiĩ na mbere na gũciritũhĩria ng'endo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arũkagia nginya ngari magũrũ cia thũ citũ nĩgetha itigatũkinyĩre, tondũ Ngai witũ nĩ wa ũgitĩri, Ngai witũ nĩ wa ũhotani, Ngai witũ nĩ wa ũmenyereri, na Ngai witũ nĩ wa ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ agũtoranĩrie na agwĩke maũndũ mega ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai arogitĩra ciana ciaku ciĩ kũrĩa irĩ. Ngai arogitĩra mũthuri waku arĩ o kũrĩa arĩ. Ngai witũ arogitĩra mũtumia waku, ona arogitĩra mũtumia waku arĩ o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũretia hinya wa ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ũgitĩrwo, ngitĩrwo, menyererwo, ũmenyererwo na ũrĩithĩrio nyũmba yaku nĩ Ngai na amĩtũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ tũtoĩ. Ndikana nĩ ũĩ Ngai nĩ arũaga mbara yaku kũndũ ũtoĩ. Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũrũagĩrĩra nginya kũndũ no tegwĩcirĩtie, nginya kũndũ no tekũmenyaga nĩ ũbangĩirwo njama. Ngai agakũrũĩrĩra, agakũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai ũyũ twendete na Ngai tũragia ũhoro wake, ona mbara ciaku ingĩthugundwo kũndũ ũtoĩ, Ngai akũrũĩrĩre na akũhotanĩre na atũre akũririkanĩte na akũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ona nĩ arongitĩra na arondũĩrĩra thugundo ciothe cia ndaimono, mĩbango yothe ya Saitani nĩ twamĩbangũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte, na nĩ kũrĩ andũ monaga mũico wao na hinya wao kinyaga gũkũraga na gũkũnina. Ndũkahe kũmaka na ndũkahe kũrwo nĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ egũkũgitĩra ikuũ-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũgitĩra ikuũ-inĩ ici, Ngai arotũgitĩra maũndũ-inĩ maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na arotũruta tũnua-inĩ twa thũ citũ itige gũtwarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, itige gũtinda igĩtwĩciria ũru na igĩtũbangĩra ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mbara na rũciaro rwaku. Ngai aroiguĩrĩra ciana citũ tha, na Ngai aroiguĩrĩra rũciaro rwakwa tha, rwa kĩmwĩrĩ na rwa kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ mangĩiguĩra acirika aku ũiru na mambĩrĩrie kũmahurunja, mambĩrĩrie kũmathoronjania. Ngai aroiguĩrĩra ciana ici tha na ndakanareke ithorojanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo mageciria
biacara ĩyo yaku tarĩ we gũkinyĩtie hau makaga kuona hinya na ũtugi wa Ngai, mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute wĩra-inĩ makũbutithie, mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute biacara-inĩ, mageciria ũrĩa mangĩgũthira mathũkie maũndũ maku mothe. Ngai arotũtigithũkania na andũ a gĩthemba gĩkĩ. Ngai arotũtigithũkania na ũru ũyũ wa Saitani. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa matũthiagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jesu mũthamaki wa thamaki athamake igũrũ ritũ, na Jesu mũthamaki wa thamaki atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikagĩrio monitoring spirit, magaikĩrio maroho ma kũmatuĩria kũrĩa marĩ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo kũrĩa roho wa ngoma ũtangĩkuona. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndahitha mũtumia wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ciana ciakwa na kĩgongona kĩa Ngai ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, harĩa maitho ma monitoring spirit matangĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho macio maragũtuĩria nĩ ndamakũma, maroho macio maratũtuĩria nĩ ndamakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mokaga nduka-inĩ yaku kwĩgũrithia na ti kwĩgũrithia. Nĩ kũrĩ makũheaga appointment fake nginya kanitha-inĩ, no nĩwe mena bata nawe, nĩwe maratuĩria. Ngai arotũtigithũkania na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mokaga biacara-inĩ yaku kwĩgũrithia, no ti kĩndũ kĩu mekũgũraga mena bata nakĩo. Rekei Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ona rĩrĩa tũrĩ wendia-inĩ na ũgũri-inĩ, ona rĩrĩa tũrĩ biacara-inĩ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ maroho matũmagwo moke magũtuĩrie mũthenya na ũtukũ. Maroho macio mothe matũmagwo moke magũtuĩrie mũthenya na ũtukũ matiekuona, ona matiegũtaũkwo. Roho wa Ngai arogũcenjagia rĩrĩa mwathiĩ gũtũngana namo, mũkahĩtũkana matekũmenya nĩwe. Roho wa Ngai nĩ agarũranagia. Thakame ya Jesu Kristo nĩ tũiganĩte. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ mĩthambie na nĩ mĩtherie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai arogũtigithũkania na maroho maya magũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Ngai arogũtigithũkania na maroho maya mamenyaga ũrĩa ũbangĩte gwĩka mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arokũhitha na kũrũĩrĩre kũrĩ roho wothe wa kuma kusimu. Nĩ kũrĩ andũ moimagaraga magakũrutĩra magongona moru ma ũhoi wa mĩhianano. Magongona mao marotũma na maharagane. Ithuĩ tũtirĩ ho ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, twĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tũĩ Ngai ũtũũraga muoyo, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtwaranagia mbara cia mĩthemba yothe. By the way, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũngĩkua. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũrĩa ũngĩkua mone ndũrĩ ho. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũheanaga muoyo, tondũ nĩwe ũgitĩri witũ. Tũtigũkua, onawe ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Mũndũ wa Ngai ndegũkua gĩkuũ gĩa thoni. Tũtigũkua ikuũ cia kũũragwo, tũtigũkua ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigũkua ikuũ ciothe njũru cia kuma kusimu ithugundĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Ikuũ icio twacithatĩria moko-inĩ marĩa mangĩkorwo magĩcibanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mathugundaga ũrĩa ũngĩthĩna, marore tu mone ũrĩa ũngĩthĩna. Wambĩrĩrie kũhoya, wambĩrĩrie gũkomboraga, ũremwo nĩ gũthomithia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndekũreka maũndũ maku mamenyekane. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha na Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ roho wikagĩrio wa mathĩna. Roho ũcio tũikagĩrio wa mathĩna nĩ twaregana naguo. Nĩ ndaregana naguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wanekora hatĩka-inĩ, Mwathani arogocwo. Kĩndũ nĩ gĩaku nĩwe wethire, no gũkĩhũthĩra nĩ thĩna, nĩ ũragiĩrwo. Nĩ kũhũrwo na roho wa thĩna, nĩ kũhũrwo na roho wa ũiru. Ngai arotũririkana na atũhotanĩre. Na gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai witũ atũhete,
cironyita moko thiini wa ritwa ria Jesu na aria maratuirio tonga waku uri ohana na uria utariĩ nigetha makunyarire Ngai aromahũra na ũtumumu thiini wa ritwa ria Jesu aria mendaga kunuha mimera ya andu a Ngai matikunuha mimera itu kiro gitu gitigũita gĩtarĩ gĩciaru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkĩonera ũndũ mwega nĩ ũkwĩonera maũndũ mega rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ akũririkanĩte na Ngai nĩ akũrathimĩte na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gwĩtigĩra, gũtirĩ saitani ũgũgũtoria, gũtirĩ daimoni ũgũgũtoria, gũtirĩ igongona rĩa daimoni rĩgũgũtoria, gũtirĩ roho wa ũiru ũgũgũtoria, gũtirĩ roho wa gĩkuũ ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gũtirĩ roho wa ũnuhu ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtirĩ ho gatagati-inĩ ka andũ arĩa maregũtha gĩthũri, gatagati-inĩ ka andũ arĩa maretĩĩa. Ithuĩ twĩ ho kwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũguo ithuĩ tũtirĩ ho harĩ arĩa maretĩĩa makona hita mena hinya mũingĩ, makona hita mena ũhotani mũingĩ, makona ta mena ũtorania mũnene. Kwĩ Ngai ũtoranagia mbara, kwĩ Ngai ũninaga rũrĩrĩ rũgathira, kwĩ Ngai ũninaga bũrũri ũgathira, kwĩ Ngai ũninaga andũ bamĩrĩ ng'ima ĩgathira. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Kwĩ Ngai ũhonokagia bamĩrĩ iria ciorotetwo, kwĩ Ngai ũhonokagia ciana iria ciorotetwo atĩ nĩcio next gũkua, nĩcio next gũthikwo. Kwĩ Ngai ũcihonokagia tondũ kwĩ Ngai ũhonokanagia mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kwĩ Ngai ũhonokagia athuri arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Kwĩ Ngai ũhonokagia atumia arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũtugi wa Ngai ũyũ ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, wega wa Ngai ũyũ ũgũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, thayũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũyũ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu, egũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ makwendagĩra ũguo maũndũ moru, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda unĩkangĩte magũrũ magagũitĩra maĩ harĩa maramenya nĩ ũkũgwa nĩgetha ũtenderũke ũgwe. Ngai ũyũ arokũrũgia kũrĩa guothe ũitĩirwo maĩ, kũrĩa guothe ũtenderũ werekeirio nĩ tondũ waku. Ngai arokũnyita na akũrũgie na agũtungatĩre na njĩra ya igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra, Ngai ũyũ arondũĩrĩra, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo makerirĩria mone wĩkĩrĩte nguo ndembũkangu, aca wĩ mũhumbĩriri nĩ Ngai, nguo cia magarũrĩra merĩ wĩ nacio, na ũnũhu ũrĩa andũ monuhaga andũ naguo we ndũgũgũkinyĩrĩra, ndũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru o ũguo, thĩna wao nĩ wao, we wĩ mũrathime, we wĩ muohore, we wĩ mũtoranĩrie, we wĩ mũririkane. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ andũ marakũbangĩra njama njũru, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũtumia ũcio waku akuĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũthuri ũcio waku akuĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mwana ũcio waku akuĩte wa mwanake kana wa mũirĩtu. Matiĩkua na matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ monuhaga ithomo cia ciana ciaku, ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya. Ngai witũ nĩ ekũreka ithome na irĩkie, na ũtonania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ ruo wanagererio thĩinĩ wa ruo nĩ mũndũ, no kona ndwĩhota kũrũa mbara nake, ndwĩhota kũmũkinyĩra nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa arĩ, nĩ tondũ wa ngathĩ ĩrĩa nayo, nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa naguo iyo na thirikari-inĩ,
yona gĩtĩ gĩa CU na maũndũ marĩa mangĩ na mbeca iria kĩrĩ nacio nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ thahabu gũkinyagĩra, nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũnene wa mũndũ, nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũthamaki wa thĩ. Guoko kũu nĩkuo gũgũkũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũu wĩna ruo thĩinĩ wa ngoro yaku Ngai nĩegũkũhũthĩria na nĩekũrũkua na akũhotanĩre. Mũthenya barigici ndũkahotanĩrwo kwĩ nduma, tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũkũhotanĩrwo tũkĩonagĩra nĩ tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria mũciĩ ũcio waku ũthirĩte. Mere nĩ ũgũtũũra, mũthuri waku nĩ egũtũũra, mũtumia waku nĩ egũtũũra, mũciĩ ũcio ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matarĩ na mĩciĩ Ngai nĩ ekũmahe mĩciĩ, arĩa mena mĩciĩ Ngai nĩ ekũgitĩra mĩciĩ ĩno. Mũthuri ũcio waku nĩ ekũmenyererwo nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai, mũtumia ũcio waku nĩ ekũmenyererwo nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya wa ũthamaki wa Ngai ũrathana. Tareke ngwĩre, korwo nĩ ũthamaki wa mũndũ ũkoragwo na hinya gũkĩra ũthamaki wa Ngai, aingĩ aitũ tũngĩrĩ marima tũngĩathikirwo tene. No nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ kũrĩ mũthamaki igũrũ rĩa athamaki othe. Nĩkĩo wĩho na nĩkĩo ndĩho. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Wĩra wa moko maku ndũkũhurunjwo nĩ Saitani. Thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ ndaimono. Mbeca ciaku na ũtonga waku itikũhurunjwo nĩ Saitani. Kĩrĩa wĩnakĩo kĩnyinyi kana kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene, kĩrĩa wĩnakĩo kĩingĩ, gũtiramakania level ĩrĩa ũrĩ. Ta atĩ kĩu wĩnakĩo moko-inĩ maku gĩtikũnyarirwo nĩ Saitani, gĩtikũnyarirwo nĩ ndaimono. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ indo ciaku kũhurunjũkĩra ndawa-inĩ, mbeca ciaku kũhurunjũkĩra maũndũ-inĩ matarĩ na bata. Wei mbeca ciaku cina wĩra wa kũruta, nĩ ikũgocithia Ngai, nĩ igũtĩithia Ngai. Mbeca ciaku nĩ ciaku na ciana ciaku na andũ arĩa Ngai angĩkũrehera ũteithio teithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbeca ciaku itikũhurunjũka. Moko macio maku ta marore ũguo, no marũthĩrĩrie, ũmarĩrio mere maya moko matikũhunithia rĩngĩ, maya moko matikũhurunja rĩngĩ, moko maya mũtikũhunithia rĩngĩ na mũtikũhurunja rĩngĩ. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga nĩ nyamũre na nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Mũtirĩnyitanaga na indo cia ũiti wa thakame. Indo citũ nĩ thigino tũrĩitaga, indo citũ nĩ gũcaria tũrĩcaragia, na Ngai nĩ arĩ tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ. No ona atũrathimĩra wĩra tũtikũũtua Ngai na tũtikũinamĩrĩra ta Ngai, nĩ tũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ. Kwaya gũkorwo moko maku nĩ mohirwo, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya gũkorwo moko maku matinyitaga indo, nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ kwĩ Ngai ũthambagia na agatheria. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ. Moko maku matikũhurunja hĩndĩ ĩngĩ. Moko maku megũtuĩka moko ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũririkana mũno na Ngai aromũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa hinya wake, nĩ tondũ wa ũtorania wake. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na project imwe nacio. Project ici ciothe ndaciĩtĩria kũrĩka wega na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Project iria ciothe ciĩ moko-inĩ maitũ na project iria ciothe twĩ nacio, gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako mwambĩrĩirie nĩ kũrĩka, mĩgũnda mwambĩrĩirie kũgũra nĩ kũrĩhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe marĩa ũreka na moko maku nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũnene wa Ngai,
thayo wa Ngai urogia iguru riaku, thayo wa Ngai urogia iguru ria project icio wina cio meciria-ini maku, ngoro wewe rathugunda kwambiriria project wi Ngai-ini na ni kwambiriria undu ukurika thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku, inyue Ngai ni ekumwambararia level iguru muno. Amukirai nyumba cianyu thiini wa ritwa ria Jesu, ni ukomborete ihinda iraihu, onawe tuika wa gukomborithania. Ngai witu ni mwihokeku, amukira maundu mari na hinya guoko-ini gwaku, tondu wi murathime, tondu wi mutoranirie, na ni tondu ni ukwireirwo mutharaba iguru. Thakame ria itikira mutharaba iguru ni tuthambitie moko maitu. Kiria wonaga to tangigea ni ukugia, ni tondu wa gwitikia, ni tondu wa gwitikia thiini wa ritwa ria Jesu. Uria bangite gwika ndugatigithirie gwika, uria bangite kuruta ndugatigithirie kuruta. Wakorwo ugocithagia Ngai wa iguru, ni ekuma kioneki kiu giaku thutha, na ni ekuma undu uria wiririirie gwika thutha, na ni ukuhinga thiini wa ritwa ria Jesu. Nyumba iyo imeciria-ini maku ni ukumiamukira, ngari iyo imeciria-ini maku ni ukumiamukira, mugunda ucio imeciria-ini maku ni ukumamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Biashara iyo urenda kuiga ndugakue ngoro, thie na mbere, murango ni muhinguku. Ngai witu ni muigu, ni iguite ihoya ritu, ni iguite guthaithana gwitu, na ni iguite kurira gwitu. Ngai arokuririkana ndungata ino na ngombo ya wira wa Ngai. Ngai arogutoraniria kiu wina kio, Ngai arokigitira gitikae kunyarirwo ni saitani. Kiu wina kio Ngai witu arokimenyerera gitikae kwanangwo ni daimono. Kiu wina kio Ngai witu arokiriira gitikae kuhurunjuka thiini wa ritwa ria Jesu. Huho cia ngoma itikana kore hema ciaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Huho cia unuhu itikana kore uturo waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ruhuho rwa unuhu rungigoka rwerekeire na kuriwe, iguru rikugitire na rikumenyerere hamwe na indo ciaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndukanage thayo ngoro-ini yaku, ndukanage gikeno ngoro-ini yaku. Tura umenyereire uge wa Ngai, tura umenyereire kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona kana gitagarukaga. Ngai witu arotuteithia muno. Ni njui ni rwaritie mami wanyu, baba wanyu, your brother, your sister, ona ukarwaria muthuri waku kana mutumia waku, ona kana we mwenyewe ugakorwo wi murwaru, ona kana ugakirwaria mwana waku wina murwaru moko-ini maku. Moko macio ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ugithie kumuhe gia kuria na gia kunyua, moko maku ni matheru na ni maiganu kumuigirira moko na hone thiini wa ritwa ria Jesu. Ni uiganite, ndaguthereria moko macio rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aciarwaru winao mamukire kuhona through moko macio maku. Nimo ndamura rucini ruru, nimo ndatheria rucini ruru. Arwaru aria twinao twaria kuhona iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Aria makomete micii-ini na aria mari mathibitari-ini meguoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nawe witikie ati ni ahonu, murwaru waku ni muhonu. Witikie Ngai witu ni ari tha, witikie Ngai witu ni ari hinya, witikie Ngai witu ni ari utorania munene. Ngai arokugitira, Ngai arogutigithukania na maithori, Ngai arogutigithukania na kieha kia mithemba yothe, Ngai arogutigithukania na urure wothe thondeketwo ni daimono. No undu uria Ngai witu athagathagite wi wa kumutiithia, ndungigiria Ngai witu atiithio. No uria daimono ithagathagite wi wa guguconorithia, ithuĩ tũtigũconorithio ni saitani, tũtigũconorithio ni uthamaki wa nduma, tũtigũconorithio ni aria mahoyaga mihianano, tũtigũconorithio ni aria matenda Ngai. Ithuĩ twĩ guoko-ini kwa Jesu witu. Mũrwaru ũcio winake amũkire kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mari mathibitari-ini mamũkire kuhona, aria mari micii-ini mamũkire kuhona, no tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru riao. Rucini ruru twatuma
uhonio kuri arwaru othe aria makomete, aria tui na aria tutoi, aria makomete mathibitari-ini maria tui na maria tutoi, maria thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi twaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa mathibitari-ini macio andu aria othe me macini-ini, ndagathurania macini ici na hinya uria hetwo ni Ngai na wathani uria hetwo ni Ngai. Ndariria miri no ikomete itanda-ini ni tondu wa mirimu, ndamiariria yarahuke thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga andu aya matiekua ni megutura muoyo magocithagie Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ninjui ni kuri andu marwaritie aciari ao, marwaritie aciari ao maguru, marwaritie aciari ao migongo, aciari ao mena cancer. Maithori macio Ngai ni akugiria rucini ruru, ruo ruru Ngai ni akwehereria rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu munene wa nene. Ni wehererio ruo ruru, murigo ucio gukuite muritu Ngai witu ni akwaura, na witikie ni waurwo murigo ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokuruwirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai arogwika maundu mega, utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ruru ni rwathenga, murimu uyu ni wathenga. Tuigiririe mirimu yothe ya daimono ya kuma kusimu, twamiathe icoke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Twerigicerie na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twehitha guoko-ini kwa Ngai. Onawe ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi, ona ni tondu wa utugi wa Ngai muthenya wa umuthi. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu tangikinyirika ni Saitani na maroho mothe makwirihiria matietukinyirira na matietuona ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokuruwirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arotwarana na ithui muthenya na utuku, ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni tondu ni Ngai muiguatha. Twahoera arwaru othe aria mari mathibitari-ini, twahoera arwaru othe aria mari micii-ini, twahoera andu othe aria marorete kuingira thieta na aria maingirite na makoima. Mibango yothe ya daimono iria ibangagira andu a Ngai mauru na iria ibangagira andu a Ngai megukua ri, aya moimite thieta matigukua, na aya maraingira thieta ni mekumira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiini wa thibitari-ini citu ni kuri na department cia labor ward. Ndenda tuingire labor ward-ini thiini wa ritwa ria Jesu. O bururi-ini uri ni hari labor ward iria uwi. Ngai aturaga muoyo, Ngai ni mwihokeku. Ciana iria iraciarwo ndagika-ini na ithaa riri twacirigiceria na mwaki wa Roho Mũtheru thiino yothe ya Ngai, to bururi wa Kenya tu, ni thiino yothe kuria twihokeirwo na kuria tui na kuria tutoi. Twaria labor ward ciothe atumia othe maragia ciana, twamarigiceria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na madagitari maria mabangaga kuiya ciana na mamatroni na manas, ciana icio murabanga kuiya mutihota gucia. Twaruturura roho wa waganu uria ukoragwo mathibitari riria mutumia eruo-ini na riria thina-ini akerwo mwana wake ni akua. Ndaharagania magongona maya na mibango ino yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Ni kuri mana ciara makainuka uguo, ni kuri mana ciara mahatha, ciana icio ikagayanwo, uyu agathie na uyu, na uyu agathie na uyu, kana kanengerwo mukero kamwe ni gakua. Ngai ta uria uturaga muoyo waganu uyu tondu ni uthiaga na mbere. Rugama ithenya-ini muthuri uyu mutumia uyu, twire Ngai egocithie na marimba wodi maria tui na maria tutoi thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia manakua makiheo ciana ni tondu wa kuragwo, ni tondu wa negligence ya madagitari, nigetha matigwo na ciana, nigetha muiona mwana ni akuire. Ngai ta uria uturaga muoyo, as long as ndagika-ini ni twarugama mwanya-ini, riera riri rikinyirire marimba wodi mothe. Ndaria ugiteri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga gutiri mwana uraciarwo gukua, na gutiri mwana uraciarwo ukuiywo kana ukura, gutiri muciari uragia mwana gukua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarugamia ikuo ciothe cia atumia aria mari thiini wa labor ward thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Hinya na wathani uria tuhetwo ni Ngai
niguo turahuthira ndagika-ini no na ithaa riri tuingirite marĩmba wodi mothe na tukanyitirira atumia arĩa othe mena nda tugetikia ni mekũgĩa ciana wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turetikia kwĩ Ngai ũhotanaga na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwaya gũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio athĩrĩirie gwĩkwo CS nigetha mbeca cioneke cia mandagĩtarĩ na mathibitarĩ, nĩ ndakanja atanakinya gĩtanda-inĩ ohoke na ohoke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Conorithia ũgĩ wa andũ mwathani arĩa marĩ thĩinĩ wa marĩmba ward. Conorithia mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangwo nĩ igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo na iria iciarĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, we Jesu thamaka. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twĩhokeire mahoya ma rũcinĩ, nĩ tondũ nĩ twĩhokeire ũtungata ũyũ wa rũcinĩ. Tũhe beba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka na ũkorwo ũrĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Twehitha guoko-inĩ gwaku tumenyete we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Twakwambararia na twagũtĩĩa mũno na twiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twiga wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gona niguo tarie gothera we mũtheru we Ngai gothinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie gona ũguo niguo tarie gona niguo tarie Ngai gothera we mũtheru we Ngai gothinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie gona ũguo niguo tarie
Bono guo niguo tarie Ngai Godera we motharu Ngai Godinga we mothingu Ngai Weokeka we mwihokeku Gotweretie Bono guo niguo tarie Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharire yothe Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 na nĩ tũthomete twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Nĩ tũrakũririkania ũhoro wa kesha thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44 Friday ya mweri 23. Mũke nĩgetha tũhoe Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 kamũra-inĩ ga 9. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona ningĩ ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria andũ aruo rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ nĩngĩricũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩ ngarũguna naguo. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai mũno na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno. Nĩ tũrathomire ũhoro wa kunangana na kũninana na kwahũra. Kunangana na kũninana na kwahũra. Nĩ kũrĩ athamaki makoragwo na roho ũyũ wa kunangana na kwahũra na kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ arĩa me rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ wa kunangana na kũninana na kwahũra manyuĩte roho o ũcio wa kunangana, wa kwahũra. Bwana asifiwe sana. Ona wa kũninana, kũninana, kunangana na kwahũra. Tandĩka ciugo icio irĩ ithatũ handũ
kunangana, kuninana na kuahura. Bwana asifiwe sana. Ugakora andu aria mari rungu rwa muthamaki uyu wina roho uyu wa kunangana, kuahurania. Bwana asifiwe sana. Kuninana onao mario na roho uyu. Tawicirie horo wa mundu ta Nebukadnezaru, tondu ari na roho wa gucinana ri na guikania mwaki-ini ri, ihinda riu andu aria mamurigiceirie ri onao ni makenagio ni undu ucio, tondu riri na ni andu mendagira mundu maundu moru aria me rungu rwa muthamaki, na ni woru muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arotutigithukania na roho uyu, na Ngai atuthare kuri ugwati uyu, to ni ugwati munene, na Ngai witu atuiguirire tha. Mundu uria wathire guthitanga Shadraka na Meshaki na Abednego ati matinainamirira mihianano, anyuite roho uyu wa Nebukadnezaru wa kwenda kuraganwo, wa kwenda gucinanwo. Uguo thamaki ucio wothe wari wa guikania mwaki-ini, uthamaki ucio wothe wari wa kuragana, uthamaki ucio wothe wari wa guthukia kiugo kia Ngai na kunina kanitha wa Ngai. Na nikio urona anyabara tondu mena roho wa muthamaki, magikinyiria muthamaki riboti magimwira haha ni haria anake matana kuinamirira, na ni atatu atungu eru mena nderu nene na matisanurite. Iru makigeria gukidescribe uria mundu akihana, alafu mena mafurana manene na mena iremba ciao mitwe. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya ni andu monekana ni ang'athia, andu aya ni andu monekaga tia mwena waku, aya tia roho waku Nebukadnezaru. Uguo andu aya ri ni andu agugukararia, mere atiriri andu aya, we niwe muthamaki no moni okaru waku na hinya waku. Uguo na ndocio marathie guthitana. Bwana asifiwe sana. Ni athigani anigetha, Bwana asifiwe sana, kunanganwo. Ni athigani anigetha kunanganwo, kuninanwo na kwahurania andu matige gukorwo me kiongo kimwe. Na ndurona ugwati to thamaki ukiahurania andu, tondu wahuranagia na kanitha, wahuranagia na kigongona kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotutigithukania na maroho maya matatu, tondu ni maroho megukorwo makiriunga thi, ni maroho megukorwo makiriunga mabururi-ini, ni maroho megukorwo makiriunga matura-ini, maroho ma kwanangana, kuninana na kwahurana. Bwana asifiwe sana. Na ujigue na uthikiririe wega. Ni maroho ma kwahura, amen, ni maroho ma kunangana na maroho ma kuninana. Na aria mari rungu rwa muthamaki manginyuithio roho ucio, ona ni maguthitakaga utari undu wikite. Maroho maya nimo maingirire thiini wa athuri aria 121 aria mathuritwo ni muthamaki Dario maturanie na Danieli na marute wira hamwe na Danieli. Makingirwo ni roho uyu wa kwanangana, kuninana na kwahurana, makienda kwiyahura thiini wa Danieli, na magietha maundu ma ugi na momenyo
kigenyo mundu undu gathondekirwo no ndu wathugundirwo Danieli atangiahotire kwiyeheria thiini waguo na Ngai ndokaga hindi iyo kurathugundwo na hindi iyo ramakio Ngai ndokaga no Ngai ni akoragwo akimenya ndagika ya muico riria marikorwo mathamitie magathikanu uguo nigetha makurenge ngingo macio moko mao matiricokana ni tondu ni Ngai ririkana thuri aya mathire magikaria muthamaki Dario thi makimwira ngurumo ciothe iroiga nowe muthamaki witu kundu guothe kuria gutugiru andu maroiga nowe matura mothe andu nowe marainamirira muthamaki Dario onawe thondekithia muthenya ati ihinda ria thiku 30 andu othe makorwo magikuinamirira na nigetha guthugundwo gwathugundagwo ni tondu ni kwamenyekaga Danieli ndangĩinamirira ngai cia mihianano ndangĩinamirira ngai cia thamaki tondu athuritwo na akamũrwo ni Ngai mwathani arogocwo nao magĩthugunda na marĩ na ũru tondu mokaga nginya ndirica-inĩ nyũmba-inĩ ya Danieli kuria komborete gacingũrumu igũrũ Bwana asifiwe sana magathikagĩrĩria kĩhoya magatwara riboti uyu na hoyaga rorete Jerusalem uyu na ndatuhoyagira no Ngai wake ambararagia ona ndaririkanaga gikundi giki giathondekirwo ni muthamaki uguo niguo turathitangwo ario na ithe witu Bwana asifiwe sana na riu ni ruo runene ni thina munene tondu Dario niwe wari gitĩ-inĩ no nginya angiathikĩrĩirie magithie makimwira ni nginya uthondeke andu othe makuinamirira na watho ucio hitukio na wikirwo siru no sinirirwo Bwana asifiwe sana na gugithii uguo no Danieli ndaigana kuinamirira muthamaki Dario na gukiheo watho acio makihitukio makimenya iherithia ria tungiherithia mundu uyu wa Ngai no aikirie irima ria miruthi ni mui Ngai ucio ndacenjetie ni mui athuri acio 121 matikuite roho ucio ndukuite mwathani arogocwo no maraguthigana na magukinyia here muthamaki makoiga uyu ndakuhoyagirwo na ndakuinamagirira Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha Nerego tukire ne gwikiri maria miruthi tondu ni tugithomete uhoro ucio na ndirathie ndugite tondu ni uwi Ngai onekanire hau irima-inĩ riu riria thugundo ciao ithirire riria signature ciao macainire riria maundu mao mothe marona ni magacira na riria marona gĩuthi kĩao ni marikia uyu Ngai wa Isiraeli akigocithia ta Ngai akionania ari Ngai iguru wa irima-inĩ riu ria miruthi ni tondu roho uyu ni waingirite thiini wa thuri aya wa kwahura wa kunanga na wa kuninana ni mendaga kunina kigongona kiria kiari thiini wa Danieli Ngai uyu gitagira Danieli arokugitira Ngai uyu gitagira Danieli arogitira mutumia wakwa Ngai uyu gitagira Danieli arogitira ciana citu na arogitira kanitha wake tondu ni Ngai wogitiri Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku roho wa kwahura roho wa kunangana na wa kuninana ukiingira thiini wa Hamani akienda kwahura Ayahudi othe amanine mathire no iguru rikihiuria ndagika ya muthia tondu Ngai ni Ngai iguru rikigarura ndagika ya muthia Ngai ndokire riria Jefes icuhagio Ngai ndokire kwionania riria Hamani andikaga marua ona riria Ngai acokanagiriria Hamani acokanagiriria mbeca Ngai ndokire Bwana asifiwe sana
akirekwo ethondeke, akirekwo egemie, akirekwo etie, no ndagika ya muthia iguru rikigaruruka tondu Ngai okaga ihinda riria riathiriirio riakinya. Bwana asifiwe sana. Roho uyu wa kwahura na wa kuninana na roho uyu wa kunanga ugicokio kuri Hamani. Bwana asifiwe sana. Na wacokio kuri Hamani, Muyahudi akihonokio. Nĩ kũndũ kũingĩ roho ũyũ wanarũgama na andũ managa kũũtaũkwo. Nĩ kũndũ kũingĩ ũrũgamĩte na andũ makaga kũwona tondũ ũkaga ũhana roho wa ũhonokio, ũkaga ũhana mũndũ mũhonoku, mũndũ ũroiga Jesũ nĩ Mwathani. To arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa awa endaga gwĩkwo, nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa ithe wa muoyo endaga gwĩkwo. Bwana asifiwe sana. Ti kĩndũ gĩothe kĩrahenia gĩtagwo thahabu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na akũhotanĩre we wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na tũthaithe Ngai eherie roho ũyũ wa kwahũra na kunangana na kũninana. Kwahũra, kuninana na kunangana. Kunangana, kwahũra na kuninana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Na ithuĩ tũraigua ndũmĩrĩri ĩno, tũkorwo twĩ maru-inĩ mũthenya na ũtukũ, na makĩria na ithuĩ mũkorwo mũgĩtũririkana mũno na mahoya twĩna Reverend Rachel na wĩra wa Ngai kĩũmbe, tondũ roho ũyũ wa kwahũra na kunangana na kũninana nĩ ũtũtungĩirie mũno, nĩ ũtũtungĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩteithio kwambata kĩrĩma mbata nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũngĩteithio kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, na to nginya ũmenyithie niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũhoera tũhoere, ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Naruo rũrĩrĩ rũngĩgakorwo rũhetwo mũthamaki ũtarĩ na roho ũyũ wa kunangana, kũninana na wa kwahũra, no mage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, mage gwathĩkĩra Jehova Ngai, Ngai ũyũ nĩ akaga kũhingia merirĩria ma ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akaga kũruguna na ũndũ ũrĩa igĩte nĩ ekũruguna naguo. Ngai ũyũ no ericũkwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ, Ngai akũrathime. Mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ nditũ, roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku nĩgetha gũtaũrĩre kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Tondũ ũcio thiĩ warie na andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ũmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ,
nindira muthugundira uru na ngeciria undu wa kumukoria magothe ni kaba mwirire oro riu mundu atigane na mithiire yake miuru mucoke mwagirie mithiire yanyu ona ciiko cianyu. Rekei twagirie mithiire itu na ciiko citu ikorwo cie njega nigetha tutikae gukorio mathugunda maya mauru Ngai aratuthugundira. Mauru maya Ngai arahaririria ni tondu wa marakara, na marakara maya maroka kuringana na mawaganu maitu, marakara maya maroka kuringana na kwaga gwitigira Ngai gwitu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tucenjie mithiire itu miuru, twagirie mithiire itu na ciiko citu ikorwo cie njega. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ wĩharĩirie kwagiria ciiko ciaku? Nĩ wĩharĩirie? Nĩ wĩharĩirie tondũ Ngai nĩ mũrakaru na ithuĩ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome Kamũra-inĩ ga 12. No rĩrĩ andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene, na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũũru wa ngoro yake. Nĩ kũrĩ ũndũ ngĩgeria kwĩra andũ marĩa mena ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, na ndĩramwĩra hĩndĩ Jesũ amerire ona ingĩmwĩra mũtingĩtĩkia, ona ingĩmwĩra ũhoro ũyũ wa mathaa ici mũtingĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ no gũkinya handũ twarie twage arata, no tũkinye handũ twarie twage gũthikĩrĩrio, no tũkinye handũ twarie tuonwo tarĩ ithuĩ akĩĩgu, no nĩ kaba gũikara wĩ mũkĩĩgu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kaba wage arata thĩna tiega, mũrata ũrĩa ũtagũtigaga nginya wĩ kaburi-inĩ nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ woi na we ndũĩ, ũcio wĩra ndũkanarute. Bwana asifiwe sana. Nikio ũrona maandĩko laini ya 12 thĩinĩ wa Jeremia 18 ĩgĩtwĩra no rĩrĩ andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũtingĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ndiĩ kana nĩ ũtuĩte matua ta maya, uge atĩ we ndũngĩenda gũtarĩka. Hihi we no wende gũtarĩka? Hihi we no wende kũrutwo? No wende kwĩrwo? Bwana asifiwe sana. Hihi we no wende gũthomithio ũthomithĩke? Kana ũkũrũgama ta andũ aya ũrĩa moigaga atĩ ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũthomithio gĩthomo kĩega atĩa kana atĩa, ona twĩrwo maũndũ ma thĩinĩ atĩa kana atĩa no tũhũ? Bishop no gerie gũtũthomithia hau ũkĩrĩraga no tũhũ. Reverend no gerie gũtũthomithia hau kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na Ngai amũgitĩra na akĩgitĩre no tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana we nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩno, kana we wĩ level-inĩ arĩa marenda gũtarwo na gũtarĩka, kana we wĩ level-inĩ ya andũ arĩa marenda gũthoma na gũthomithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana.
Andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, we ũroiga atĩa, no tũhũ nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ithuĩ tũtikwenda mataro, tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũru wa ngoro yake, agetwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Agetwarĩrĩria na ũremi wa ngoro yake ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi wa ngoro yaku. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũremi wa ngoro yaku nĩguo ũragũtongoria na nĩguo ũratũma uge we ndũngĩtarĩka. Tondũ ngoro yaku ĩiyũrĩte ũremi, ngoro yaku ĩiyũrĩte waganu, ngoro yaku ĩiyũire ũthugundĩri wa Jehova ũru. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku nĩ maũndũ ma ũru mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, tareke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, tũtiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie
Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema we ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, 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 mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Bwana asifiwe sana. Ni wega ni tondu wa hau tukinyite na ni tuthiite wega na no wega ni nyimbo iria turathi tukiguaga, na ni wega ona gukigia na ihinda ria kumeditate. Thiini wa ibuku ria Jeremia 18 na riu thiini wa kamuraini ga 13. Bwana asifiwe sana. Aloiga atiriri, tondu ucio Jehova ekuga atiri, tatuiriai thiini wa nduriri iria ingi, mumenye kana kuri kwaiguo maundu ta maya. Amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio Mwathani Jehova ekuga atiri, tatuiriai thiini wa nduriri iria ingi, mumenye kana kuri kwaiguo maundu ta maya.
amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Tareke tuthome kamuraini ka 14 na 15 na 16. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio, ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. Bwana asifiwe sana. Muraini wa 15. No andu akwa, thikiriria, no andu akwa ni mariganirwo ni nie, magacoka gucinira indo cia tuhu ufumba, magatiga kurumirira kirira kiria kia nduire, makehingithia mithiire-ini yao, na magacoka kugera tucera twa mikira turia tutari tutugute. Tutu tucera twa mikira muragera tutari tutugute. Bwana asifiwe sana. Nao magatuma bururi, uthikiririe muno, nao magatuma bururi wao utuike o ta undu wa kugegania, ona guture kugagwo hi. No riri o mundu uria ukuhitukira kuo ni kugega akagega na thiururie mutwe. Mwathani arotuiguirira tha. Tathikiriria ugue kamuraini ga 17. Ni kuhuruja ga mahuruja mbere ya thu ta mahuritwo ni ruhuho rwa mwena wa irathiro. Ningi ndimahutatire na ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino. Ati na ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino. Riu ningi ucio ni mutino ungi. Nitwanyitwo ni thina mwena uyu na ri iguru ritukirire, nake Ngai age gututirira githithi. No Ngai araga gututirira githithi niki? Ni tondu wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Githe tutikiugaga gicunji kiho kina gitaririo, tukerana atiriri ukani tucire twenyure ngoro tondu yakira haha njire no ni kwemba. Bwana asifiwe sana. Ndirenda gugucokerera ringi kahora kahora kuma verse 13 nginya 17 kahora. Bwana asifiwe sana. No thio kirikagira no gikururagira. Kwi maundu urabatara wire Roho Mutheru wa Ngai agutaurire. Kwi maundu urabatara kwinyihiria Ngai umataukwo muno makiria moria nyingi kwira. Tathikiriria, tondu ucio Jehova ekuga atiri, tatuiriai thiini wa ndurire iria ingi mumenye kana kuri kwaiguo maundu ta maya. Amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Ni ithuĩ turatarwo turi ari a Isiraeli nitwikite undu muthuku muno. Nitumite njira-ini cia Ngai. Na ndirakwirira muthenya ungi Gikuyu nikio kihoete mihianano muno, na nikio kiui kuria tufuri turi twakwarahura maroho. Ngai tuiguirire tha. Tathikiriria uigue kamuraini ka 14. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka. Tharuji ya Lebanon ri tawicirie niki? Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio, ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. Anga kwi hindi riri wa Mugikuyu uguthenga?
anga kwĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ ekũhana ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene, anga kwĩ hĩndĩ thiri witũ ũkũhana hunyũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩ Ngai. Anga kwĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ ekwagĩrwo handũ, anga kwĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ onekaga hana ta nyamũ, anga kwĩ hĩndĩ mũgambo kwaga kũiguĩka ona umĩte kĩrĩma. Kĩrĩa twanetĩĩa nakĩo na kĩrĩa twanegũtha nakĩo tũkiuga tũrĩ aingĩ, tũkiuga tũrĩ itonga, tũkiuga tũrĩ hinya, anga kwĩ hĩndĩ tharunji ya Lebanon hingo ĩkaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe. Bwana asifiwe sana. Anga kwĩ hĩndĩ ũtonga wanyu ũkũhũa na wagĩrwo kĩene, anga kwĩ hĩndĩ hinya witũ ũngĩhũa na wagĩrwo kĩene. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Njaragia cia mũgĩkũyũ tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩkuo njũĩ nĩ kwarahũragwo maroho ma andũ arĩa makuire na matiarahũragwo na gĩthũngũ kana na gĩthweri, tondũ niĩ ndiguaga gĩthũngũ na ndiguaga gĩthweri, no nĩ njiguaga lugha ya Gĩkũyũ wega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, andũ a Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Isiraeli. Nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kwĩhĩngithia twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ, nĩ twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. No ingĩaria rĩ ndingĩiguo, ona ingiuga rĩ ndingĩthikĩrĩrio, ona ingĩmwĩra rĩ mũtingĩigua. Baba witũ ndarĩ handũ arĩ cibũ, mami witũ ndatuĩkĩte mwarimũ onaha ona wa Sunday school, ũguo rĩ ndingĩthikĩrĩrio. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hi. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na thiũrũrie mũtwe. Mũraini wa 17 nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro, ningĩ ndĩmahutatĩre ndĩmetirĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino hera-inĩ ndarũga. Ndinathoma B kamũra-inĩ ka 15B, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. B ĩroiga atĩrĩrĩ, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũririkane, Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ndaria kĩrathimo
igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova we ũtũraga muoyo, honokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ũhonokie. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no kahe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amatongorie, amarĩithie, amamenyerere, na marute maũndũ me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku, nĩ ũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nĩ ũrenda kũruta sacrifice yaku, Ngai arokũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciringi ĩrĩa ũngĩruta nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai angĩkwarĩria ũrute sadaka ĩrĩa ũkũruta, Ngai akũrathime. Ngoro yaku ingĩhĩahĩa yende kũheana, heana, Ngai akũrathime. Ũngĩrirĩria gwĩka wega, ĩka wega. Namba cia thimũ ciĩ hau 0722 47544, 0720 443464. Namba cia Reverend Rachel ni 0721 237982. Paybill number kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra mũno na tũgagĩkena 400-1981. Account number ĩrĩ o hau ya Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai arũĩrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai arũĩrĩre ndungata yake Reverend Rachel Wangarĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, na arĩa othe mamũnyitagĩrĩra, na arĩa othe makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tutikionania ihwa-inĩ, mahoya-inĩ ma hwa-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Wona Ngai ũyũ twatungata etĩkĩria rĩ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Wona Ngai ũyũ atũhe ihinda rĩ, nĩ tũgwathĩka, na ihinda rĩu egũtũhe tũtikũrĩitanga, nĩ tũkũmũtungatĩra, tondũ tũrerirwo nĩ rwĩmbo Reverend Rachel ainĩte, gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ ĩgũka. God bless you. Shalom, shalom, shalom.
Theophilus TV Murata.